baby Kareke wonire Kirakara Igua umerie Itwarire ngima Kinywa shuru Agekera kaseti Igwe musiki Itwarire ngima Kinywa shuru Agekera kaseti Igwe musiki Itwarire ngima Kinywa shuru Agekera kaseti Igwe musiki Kareke wonire Kirakara Igua umerie Kareke wonire Kirakara Igua umerie Kandeere Schronizer Kandeere Kari hona wega Naguru wake na ukari hona uru Gutire wathi ukari heri guru Ndukae kuona ta wakiherithia muno Wendo wa ndunya wendete wanengere ongi Ona wega tunyo wendete utigukirira muno Ndani anaratako Nigai nyingi nyoneka nawe warigane No maesi ugongo na toni ndina thina Na totigana hakiri siako ikahaisha Imuno gundire there na rata no getha Na no gukoro kama sharia thina yothe ukumage Wanyandikire mamwisho Ono irumiria wanumire sirio gukuithina Ainia mwisho kanjira ati ngoko hiki Yondo gikiro mbete menya nduri wakwa iringi Uria wanumite na uria wothe wandikite Ona ukarumo ukaigua gukuruta imuoyo Oguo Iwega wa mundu na ukari hona wega Na uru wake na ukari hona uru Gutire wathi ukari hira iguru Ndukae kuona ta wakiherithia muno Wendo wa ndunya wendete wanengere ongi Ona yoga tunyo ukaigua kwiruta Muoyo Gutire kindu kimurio thino Gakumenya he mundu kwendete Mundu gwiciragia ro mawega Kihoyaga kuhoera wega Gutire kindu kimurio thino Gakumenya he mundu kwendete Mundu gwiciragia ro mawega Kihoyaga kuhoera wega Ayaya yakuruga Wawanjiku ningo endete na ngoro yothe Ayaya yakuruga Wawanjiku ningo endete na ngoro yothe Iguaga uru imurwaru Uremeto ni kuikirondo Koro ni kurwara na giroi Ndakurarira tondu imwega Njiguaga uru imurwaru Uremeto ni kuikirondo Koro ni kurwara na giroi Ndakurarira tondu imwega Ayaya yakuruga Wawanjiku ningo endete na ngoro yothe Ayaya yakuruga Wawanjiku ningo endete na ngoro yothe Iguaga uru imurwaru
Kwirekeria Koro ni kurwara ndagiroi Ndakurwarira tondu wi mwega Ai yakuruga Wa Wanjiku ningoendete na ngoro yothe Ai yakuruga Wa Wanjiku ningoendete na ngoro yothe Ayo Uka Wedo Yeah Ukaria nonge niye ndi muoyo ikaiwagire ate kana ni thina ni wari gwitu nongi nyandare miro gucoka wira gutikiri undu gutiri undu nguga gutikiri undu gutiri undu nguga wewe tananire nawe igwacocwo wanyu Niana nikitwo wira wari wakurithia atire uthaithaga tugacere gwitu ukageithia maitu ningi mumenyane gutikiri undu gutiri undu nguga gutikiri undu gutiri undu nguga gutiri undu nguga Noge mangire muthenya wa guthie tugekirio wega Kinyo gwito Ndini kionire Ugecenjianira Ugeanguo uye Ugecoka kwanyuwe Gutikiri undu Gutiri undu nguga Gutikiri undu Gutiri undu nguga Akorwo ni thina iratheria wega Ndongi nyandare miro Nigucoka wira Ndo ciakwa iro ni wahikirio Nigaco nigacoco Inana muthi niotani Gutikiri undu Gutiri undu nguga Gutikiri undu Gutiri undu nguga Akorwo ni thina iratheria wega Ndongi nyandare miro Nigucoka wira Ngire indo ciakwa iro ni wahikirio Nigaco nigacoco Inana muthi niotani Gutikiri undu Gutiri undu nguga Gutikiri undu Gutiri undu nguga Yeah Gutiri undu nguga Ni wari na muthuri kure nguo ya Kwirekeria riara mugunda wa gukombora ndokagwe ihiga kure nguo ya Kwirekeria riara mugunda wa gukombora ndokagwe ihiga sisi ikana tuona neire nawe na ikuru saburo jida
shinete nagashosho okenjera witagwo Susani na Isiari na kwanyu ni naroko hakuhe na ringetira okenjera witagwo Susani na Isiari na kwanyu ni naroko hakuhe na ringetira Susi Mundu ni mumathai Asutonete kire igawe mumathai Dosura yako na musharishari Akenjeta na mwena na kiherera Kidirikania siothe siaini atirahabu Akenjeta na mwena na kiherera Kidirikania siothe siaini atirahabu Susi Teshiniria gashosho niwe irora muria Gitana koro wikendo wa Kandeere Ithene mukwando ira gikira ngingo Muthuri gwari muicia kio miaka mugwanja Ithene mukwando ira gikira ngingo Muthuri gwari muicia kio miaka mugwanja Susi Muthuri gwajera mane irori woti Mukaikirio ni Kandeere ria winaga Niramakire ndona na majia cibu Kuomba ni ndego ni Ngai na Saitani Niramakire ndona na majia cibu Kuomba ni ndego ni Ngai na Saitani Thiku Uwekotia Koroni ndori ingiuga na makoikie Tondu ndatiro thi njono ngeirwo rinie Na mugunda ndiendia tondu ni wa bamiri Ngai njirĩrĩra tondu ngoma no gutheka Na mugunda ndiendia tondu ni wa bamiri Ngai njirĩrĩra tondu ngoma no gutheka aratheka Cia thamba itiotaga mwaki rĩngĩ Mesawe nacio ni njega indi no gikuo Nyamai murio no ngwire ni paisani Narekio hahani ngurani na kiremba Mesawe nacio ni njega indi no gikuo Narekio hahani ngurani na kiremba Mutue Kuhonoka Cia thamba itiotaga mwaki rĩngĩ Mesawe nacio ni njega indi no gikuo Nyamai murio no yabutha ni paisani Narekio hahani ngurani na kiremba Narekio hahani ngurani na kiremba Mutwe Original Kiambogo Resi Na kurupaine Enda kuria undathimio Akorwo ndurenda wirigĩrĩria Aitũĩ wega umaga na mũciĩ Tondu thĩna waingĩhire kwĩ mbere Ana mwana wa ndigwe gĩthaka-inĩ Atoĩ na kũrĩa gũthiĩ nako Tondu ino baba iria watũtigĩire Ĩcirĩaga nĩngĩhagũkaga Baba wakuire mũthenya wa ithirĩrĩ Baba nĩ wandigire werũ-inĩ Baba ndikariganĩrwo nĩwe Tondu thĩna waingĩhire kwĩ mbere Kenethi wa Mũitĩri gĩtegwaria Orete mũgũnda wake ũrĩithĩtio Agĩthecwo cindano ya makire Aheo ndagĩkaga marigithathi Kenethi wa Mũitĩri gĩtegwaria Orete mũgũnda wake ũrĩithĩtio Agĩthecwo cindano ya makire Aheo ndagĩkaga marigithathi Baba wakuire Baba ni wandigire werũ-inĩ Baba ndikariganĩrwo nĩwe Tondu thĩna
kiriganiro ta ngiri nge hingite kuria na kunyweke atia amuhoere amukinyere Jose kai asi ni dedication tu the mobile phone na geje tsaka na mundu na kodogo wito birthday party ko guothe reguo yes riu ndukimahe namba yaku ya thimu niko mahe namba yako ya thimu 07 1931 630 namba yo muruko tikigana rokora keri horo wa ri ta uria korari na Valentine ugakora wi ka relationship ine ugicira kumbe mundu ni oirwo ni mundu tari nginya magego baba urona ndakora tutiga ukurania na bururi uko gwatukure na no ngeona kwa atu kusema gukazi kusema mbabazi kwani mbaba kuna mbaba anakona meno wewe lakini sio huyo mwenye hana meno wale dawa za pressure wale ati tutahata pressure agikomoka hapa kuruta magego kama ekira ngirathi ndaigo magito ni andu angi ancestors Kandeere toma uto nyamu cheza sita kula mita hinya *675 hash chagura na bili kwenda katika emo ginya ithathatu ha amount wikira muigana wa mbeca iria kwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000 mũcoka wetera message ya hau ya ukura kana we no muhotani wa mbeca cheza sita kula mita *675 hash chagura na bili kwenda katika emo ginya ithathatu ha amount wikira muigana wa mbeca iria kwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi mũcoka wetera message ya hau ya ukura kana we no muhotani wa mbeca icio na gwikairie uguo kuko namna hiyo tuthome ndumiriri cigana ona Grace wa Naivasha aranjire mitambo-ini ni muno na akanjira ngweithie mundu gwitwo MC Yori wa Kimende Karo Kim Sam Hong Liz Kababa Joseph